Theophilus TV, Murata wa Ngai.
maya mothe ni manyu Wamarathimi vya Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Jesu Kristo ni muriithi wa ngoro yakwa, akariithia meciria makwa, akariithia mwiri uyu wakwa, na ngakena nani ni kumenya ni akuite mutharaba iguru ni tondu wakwa kiumbe. We uhana atia kuma riria twiriganite? Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega, na wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini. Umuthi ari muthenya wa Wednesday, na ari muthenya uria Ngai witu atuhe na atwitikiria gukorwo turi mahoya-ini ma rucini. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Utungata-ini uyu twihokeirwo nie nawe ni Mwathani, na tugakena ni kumenya ati wira uyu ni wa Ngai ti witu. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na turie rutha twambiririe wira uria tuhetwo ni Mwathani. Jesu wi mutheru na nducenjagia kana ukagaruruka. Uikarite giti-ini gio thingu na gio theru, no gaikara mwena-ini worio wa Jehova Jire. Ni thengio ni gutwihokera muthenya uyu, ni thengio ni gutuhe ihinda riri, ni riaku tukugocithie na tugutiithie. Ngai twitigithukanitie na uru wothe wa Saitani, tugetigithukania na uru wothe wa ndamathia, tugetigithukania na uru wothe wa mucukani, tukeohithania na wega wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ tũmĩtigithũkanĩtie na mathangania ma Saitani, meciria maitũ tukamatheria na thakame ya Gatũrũme, ngoro citũ tugacitheria na thakame ya Gatũrũme, nĩmĩ citũ tugacitheria na thakame ya Gatũrũme, mĩĩrĩ ĩno itũ tukamĩtheria na thakame ya Gatũrũme. Gutiramakania irutĩirwo magongona matari atia riria tugukomete tukerigwo. Tate magongona mothe marutĩtwo tuko ũmũthĩ ni Saitani iguru ria meciria maitu na ngoro citu na mĩĩrĩ ĩno itũ ona nda ĩno itũ. Ngai nĩ twamarega na twamakararia twiga ithuĩ twi guoko-inĩ kwa Jesu muthamaki wa thamaki, twi guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Ni thengio Ngai ni gutwitikiria tukorwo twi kigongona-ini ndagika-ini ino na ithaa riri, twi kigongona-ini giaku Mwathani. Ni thengio ni gutuhe ihinda ringi, ni thengio ni gutwamurira ndagika-ini ino na ithaa riri.
o tukugoce tu ona tutari agiriru maitho-ini maku, tuge wi Ngai na wi mutheru, tuge we ni uri uhoti, ni ugocagwo guku thi na ukagocwo matu-ini, ritwa riaku rirotugera muno. Ni thengiu, ni ndagikeno imwe tu watwihokera, ni ithaa riri rimwe tu watwihokera, muthamaki mathaa maya meri watwihokera, gukorwo tukiuga wi Ngai. Ni ndagutia muno, ni ndakugoca muno Ngai witu, ni ndakwambararia muno muriithi mwega. Ngai ni ndagutia muno, ni kunjihokera muthenya uyu gukorwo ndi kigongona-ini. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa ndungata ici ciaku cia athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, aya wehokera gukorwo me kigongona-ini, aya wehokera gukorwo makirorera na magithikiriria kiugo giaku, tondu ni uri uhoti Jesu kigongona kia ma. Reithia ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, matongorie maundu-ini mothe. Ngai wigocithie nao, wionanie iguru ria muturire wao. Twi moko-ini maku tugikwira ni thengiu, tugikwira witikire tugututhereria kigongona giki, na witikire tugutwamurira kigongona giki, na witikire muriithi mwega gutwarana hamwe na ithuĩ. Na tondu Ngai wi Ngai, wigocithie maundu-ini mothe, wionanie maundu-ini mothe, reke hinya na unene waku wonekane. Ngai tukiambiriria twarana na ithuĩ mahoya-ini ma ruciini, tindania na ithuĩ muthenya wa umuthi, twarana na ithuĩ muthenya wi wothe, mahinda mari mothe. Mwathani Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twi moko-ini maku, tugitire kuri uru wothe wa Saitani, tugitire kuri mikosi yothe na mitino yothe ya daimono, tugitire kuri uru wothe wa daimono. Ndahoya kuiguĩrĩrwo tha niwe Ngai, igua tha ni tondu wa wira waku kiumbe, utuhe hinya na uhoti wa gutuhotithia kuruta wira uyu, ritwa riaku rirotugira. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, tui we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu, na niwe Ngai na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Kirie godira, yaro
moneku twetereire Mwathani na mugambo wa coro roakirie kwambata chothereirie kaviro karathimo rungaro wangoro ciaria theru roakirie kwambata chothereirie kaviro karathimo rungaro wangoro ciaria theru roakirie kwambata Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na thayũ wa Ngai witũ ũgĩe hamwe na inyuĩ. Hinya wa Ngai witũ ũgĩe hamwe na inyuĩ. Na ũtũũrania wa Ngai witũ ũgĩe hamwe na inyuĩ. Kĩrĩa mũrarĩa na mũranyua kĩromwagĩrĩra, kĩrĩa mũrehumba kĩromũthakarĩra, kũrĩa mũraikara kũrogĩa na presence ya Ngai, na hinya wa Ngai witũ ũtwarane hamwe na inyuĩ ũkiumagara no kĩhũndũka. Nĩnjũĩ Ngai nĩakũmenyereire na Ngai nĩakũhotanĩire, na Ngai witũ nĩ arĩ na hinya mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thĩno nduma no kuongerereka ĩrongerereka, ruo no kũingĩha rũraingĩha, thĩna no kũneneha ũraneneha, mĩtandĩũko no kuongerereka ĩrongerereka, no tondũ we nĩwĩhokete Ngai, tondũ niĩ nĩndĩhokete Ngai, ndũkae kũrwo nĩ hinya, ndũkae kwaga thayũ, ndũkae kwaga gĩkeno, na ndũkage gũtungata Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũtooranĩtie. Ngai ekũndeheire ũhoro wa mũgate. Mũgate ũyũ tũrĩaga rĩ, na mũgate ũyũ twaragia ũhoro waguo rĩ, nĩ ũrĩ waikara thĩ ũkawĩciria. Ngai ekũndeithagia mĩgate nĩ mĩthũkie. Na kuga mĩgate nĩ mĩthũkie nĩ kuga irio nĩ thũkie. Ũkĩrĩa kĩrĩa ũrarĩa, ririkanaga gũgĩtheria na gũkĩamũra na thakame ya gatũrũme. Ruo rwanerekerio irio-inĩ nĩ mũthiro wa kĩrĩndĩ, nĩ mũthiro wa maũndũ maingĩ mũno. Hoyagĩra mũgate ũrĩa ũrarĩa, hoyagĩra maĩ marĩa ũranyua,
theragia kindu giothe urathondeka ugekira kanua gaku no gagiathiriria thakame ya gaturume ugagiathiriria thakame ĩrĩa theru tondu irio nĩ nyite mĩgwate nĩ ũndũ mũhithe no nĩ ũndũ mũguũrie. Bwana asifiwe sana. Na nikio ahoi Ngai nimekwerekerio marugai-inĩ ma Saitani. Uguo nĩ kuuga atĩa? Nĩ maruga ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, nĩ maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire. Tathikĩrĩria na wandĩke handũ na ũririkanage mũno. Na ndahano na nĩ ta ndĩrariganĩrwo rĩ, ũkandirikania. Saitani nĩ arugĩte maruga make na mũrĩrĩaga na mũkamanyuaga mwaga kwĩigua na mwaga kwĩmenya. Ũguo nĩ iroto-inĩ na cioneki-inĩ no gatigĩrĩrwo nĩ watwarwo na scale. Ona ti scale, ndingĩahũthĩra kiugo kĩu. Nĩ watwarwo anga na matĩna na ti anga nĩguo. Buffet ya ndaimono nĩ ndutĩre magongona ariũ na arĩ ithe witũ. Na iruga rĩrĩ rĩrugĩtwo kwa ngoma tondu Saitani eharĩirie gũthahia andũ a Ngai na nda ciao. Nĩ mũkũrota mwĩ maruga-inĩ manene, maruga-inĩ mũrarĩa na mũranyua mũkenete mũno, no nĩ mũthiro wa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ũharĩrĩirio nĩ Saitani na njĩra ya irio. Nĩ mũthiro ũharĩrĩirio nĩ ndaimono, nĩ mũthiro ũharĩrĩirio nĩ ndamathia na ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai na njĩra ya irio. Mũgate ũrĩa tũrĩaga wa o mũthenya, Saitani nĩ amenyete nĩ muohoretwo iroto-inĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme, cia ihiko cia atumia gwa atumia. Nĩ muohoretwo maroho-inĩ ma spiritual husband, spiritual wife, iroto-inĩ cia ndaimono. Rĩu gũtigĩirio maruga na nĩmo maraharĩrĩrio na nĩ maruge. Gũtirĩ mũndũ ũnjĩrĩte nĩ arotete akĩrĩa kana akĩnyua, no Ngai aragia mbere. Nĩ mũkũharĩrĩrio maruga me cama mũno. Wakorwo nĩ thamaki ũramenyita ũguo kĩroto-inĩ ũkona ĩno ndingĩmĩtiga. Akorwo nĩ tũcabaci ũgatũrora ũguo kĩroto-inĩ ũkona ici ndingĩcitiga. Tondu iruga rĩa kwa ngoma nĩ iruge na rĩerekeirio kũrĩ andũ arĩa ahoi Ngai. Ũgĩkoma hoera nda yaku, hoera kanua gaku na ndũkone arĩ ũrimũ. Wĩre Ngai nĩ ndatheria kanua gaka gakwa na thakame ya gatũrũme, gatikũingĩra irio cia ngoma rĩrĩa ngũkorwo ngomete ngerigwo. Ndeno yakwa ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya gatũrũme, ndamũrina nĩ hegũkinya handũ tũhoyagĩre kĩĩga gwa kĩĩga. Ariũ na arĩ ithe witũ, ngĩoneka ta ndĩroiga ũrĩa gũtarĩ. Tũciĩga citũ no nginya tũcikomiti moko-inĩ ma Ngai. Nĩ ndahoera kanua gaka gakwa Mwathani tondu ndathiĩ gũkoma kana nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ, Ngai ndaregana na iroto cia ngoma cia irio, ndaregana na iroto ciothe cia ndaimono, ndaregana na iroto ciothe cia Saitani. Maruga mothe ma Saitani ndigũthiĩ rĩrĩa ngomete ngerigwo.
no getie mũraika wa gũkũrangĩra wa kũgiria soro ya kwĩrutwo gĩtanda-inĩ. Rĩu nĩ mbara ĩkuo ariũ na ithe witũ. Ũkĩrai ariũ na ithe witũ, rekei tũkĩre. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kũhoya, nĩ mathaa ma kũhoya. Rĩrĩ nĩ ihinda, ona ti ithaa, nĩ mahinda ma kũhoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahinda ma kũhoya. Ngai nĩ agũtongorie irio-inĩ irio rĩrĩaga, ona maĩ marĩa ũrĩnyuaga. Na Ngai atũheage irio ciake cia gũtũigana. Irio cia Saitani tũtikwenda ariũ na ithe witũ, hatutaki. To cia ngoma ciũkaga rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. Tondũ cia maruga ma nyĩmbo iria itagĩrĩire nĩwe wĩtwaraga na magũrũ maku. No irio cia iroto-inĩ na cioneki-inĩ ariũ na ithe witũ ikũrehwo nĩ ndaimono, ũgekora wĩ maruga-inĩ, wĩna andũ anyu, na ũkoraga iruga rĩu nĩ ithombocanu, mũrarĩanĩra na mũranyuanĩra nginya ona andũ arĩa makuire. Kana mũkĩona mwĩ mathiko, ũguo kwĩna maroho mara operate ma andũ arĩa makuire. Na rĩera rĩrĩ Ngai ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Ngai reke rĩgatwagĩrĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũtheria kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua rĩrĩa ũrakoma, rĩrĩa ũrarĩa. Na rĩrĩa ũrakoma nĩ ihinda rĩa kũregana na maruga ma Saitani. Nĩ ihinda rĩa kũregana na pate cia ndaimono. Nĩ ihinda rĩa kũregana na irio cia maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire na njĩra ya iroto na cioneki. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũmũkania, nĩ kũmũruta, nĩ kũmũmenyithia, nĩ kũmwĩra we nĩwe ũkũmenya na nĩwe ũgũtua ũrĩa ũkwenda gũtua. Bwana asifiwe sana. Wona Danieli akĩrega ndibei ya mũthamaki, na nĩ ũkũnjĩra maandĩko macio harĩa marĩ. Akĩrega nyama cia mũthamaki, akanyua maĩ tu na maboga kũrĩ magongona onete metha-inĩ ya mũthamaki. Nĩ ihinda rĩa gũtheria na kwamũra kĩrĩa gĩothe ũrarĩa, kĩrĩa gĩothe ũranyua. Nĩ ihinda rĩa kũregana. Rĩrĩa wathiĩ gũkoma, ndũnathiĩ ĩra Saitani niĩ ndinoka gũkoma ndĩ mũhũtu, ũguo ndikwenda maruga maku Saitani, ndikwenda pati ciaku ndaimono. Mwathani arogocwo. No kamĩkaga sure tiga wĩhingĩte hihi, tiga wĩhingĩte rĩu, ũkamĩkaga sure nĩ warĩa wahũna. Ũkĩra Saitani ithe nduona Ngai nĩ ahe irio cia kũrĩa ndahũna, ndikwenda irio ciaku rĩrĩa ngũthiĩ toro ngome ndĩrigwo. Ũguo nĩ ona ngwatanĩro tũtirĩ, icera rĩaku ndikwenda. Nĩ ũrimũ hihi ngĩwaria kana ngĩuga, no nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mathugundĩtwo kusimu. Nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mathugundĩtwo nĩ ndaimono, na andũ aingĩ matigwĩtiria iroto-inĩ cia kũrĩa na kũnyua. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ ũyũ Ngai ũtũguragĩria maũndũ marĩa mathugundĩtwo nĩgetha tũmaige metha-inĩ, tũmamenye, tũkinye tene. Ithuĩ twambĩrĩrie kũhoya rĩu, twambĩrĩrie gwĩtigithũkania na maũndũ maya. Ngai nĩ atwendete. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Wona Danieli akĩnyira irio cia metha ya mũthamaki, nĩ twerwo nĩ Danieli 1:8. Nĩ tũkũrora. Ngai witũ nĩ atũteithie.
Ngai akurathime Miriam. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndimwire ni ihinda wagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo tũmaũndũ tuothe, ona nginya karĩ ũrona ta gatarĩ na ũteithio rĩ, kena ũteithio, no ũkorwo ũtarĩ nako ũmũthĩ, rũciũ nĩ ũgakabatara ũgĩkahũthagia na nĩ ũgakaririkana. Ndĩciririe ũhoro wa rwĩmbo twainaga wa tata wa Siriri, ndiũĩ kana nĩ mwarũkorereire. Wa tata wa Siriri, nyũmba itũ nĩ njega. Rwĩmbo rũu rwarĩ rwa hĩndĩ ĩyo, no ũkĩũrora ũmũthĩ rĩ, nĩ ngwatanĩro. Nĩ ngwatanĩro. Karĩ kaũndũ ga kũhĩtũka, nĩ kaũndũ ka wana. Na ũmũthĩ nĩ kwa andũ mathiaga kũina gym. Mbira iria mũtahũrire mũihĩrĩ nĩcio mũrahũra kũrĩa gym. Rĩrĩa ũrona andũ magĩteng'era, mĩbara ĩrĩa mũtatwarithĩtie mwe ciana-rĩ, toyo mũragĩtwarithia rĩu kũrĩa mũkiuga nĩ gym. Nĩ tũũndũ tũnini, tũũndũ tũnini mũno, no harĩ roho wa Ngai nĩ ũrutani. Bwana asifiwe sana. Mokoragwo na tũmaũndũ atĩ ngũgerera hau ndwĩhota, harĩ na kĩ, harĩ na mĩigua ya mĩkambura, nĩ tũũndũ twĩho. Ona ciana citũ ititũĩ, iratũthaka na gĩthũngũ. Iratũthaka, ũngĩciria ũhoro wa maũndũ macio nĩ ũkuona, na yarĩ ngwatanĩro. Na gĩũthi kĩrĩa gĩa gũikia ndama nĩ wana, ũcio warĩ wana. No rĩrĩ, yarĩ ngwatanĩro. Nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru rĩrĩa ĩrarutana rĩ, tuonekaga tũrĩ tũmaũndũ, rĩu nake atũrehera ũhoro wa iria atĩ kĩroko nĩguo tũhũtie. Nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ tũtũ? No nĩ megũka metha-inĩ, na matigũka mateithĩtio nĩ Roho Mũtheru, nĩ iroto igũka na irio cia ngoma. Nĩ kaũndũ ũguo tũgakũhĩtũkĩra, gĩthire wa Ndimũri aragweta, no nĩ ũgũkona arĩ ũndũ mũnene na gegũkorwo karĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũririkane, ndũkahũthie ũndũ ta ithako rĩrĩa twanahũthia rĩa ciana. No ũkĩrĩrora ũmũthĩ rĩ, nĩ ngwatanĩro ciakoragwo kuo, na andũ nĩ makoragwo mendanĩte, andũ mothaga me hamwe, gĩũthi gĩacoragwo ũguo gĩkagayanio, na gũtirĩ ũndũ kĩaminaga, no kĩna ngwatanĩro ya itũũra, andũ a bamĩrĩ, maũndũ ta macio ũguo. Ngwatanĩro ĩrĩa Ngai arenda rĩ, ya kanitha rĩ, na ngwatanĩro ĩrĩa Ngai arehete ya kanitha rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũmĩtuĩkania. Mwathani arogocwo mũno. Niĩ ndaikarire o haha njatha-inĩ na kũrĩa kũngĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, kanitha nĩ ũgwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe, na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Devil Worshipper matinyitagwo na matiohagwo, na ũnjĩre kana nĩ ũrĩ waigua mũndũ wohetwo. Ona na kesi ihana atĩa, ohagwo ũguo ceremony aka nĩ kwaga evidence, nĩ arekio na bodi, ũhoro ũcio thiragĩra hau. No kwĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra, ndetiga. Mũthikĩrĩrie na mũigue, mũnyende kana mũmene, kwĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra, ndetigithĩria, tondũ ndahakagwo, ndahithanagia, na ndarutagĩra andũ bodi. Mwathani arogocwo. Na tondũ ũthamaki wĩ maũndũ-inĩ maguo, na thĩ maũndũ-inĩ mayo, maũndũ mothe marahithanio nĩ megũconora bũrũri, na nĩ megũconora thĩ ĩno. Na inyuĩ mũharĩrĩirio mũikare mũteiguĩte, mũreherwo metha ya ndaimono, nĩgetha meciria manyu mathahe, metha yanyu ĩthahe, mume maru-inĩ na mume mahoya-inĩ. Tũtikuma, nĩ twaigua.
na nĩ twanyita ũrĩa roho wa Ngai arera andũ ake na ũrĩa roho wa Ngai arera makanitha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩmenya, nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo. Ona ũgĩthiĩ toro mahoya marĩa ũhoyaga, rĩu hoya na ũririkanie Saitani. Saitani ndathiĩ toro na niĩ ũmenye ndĩ mũnogu, no Ngai nĩ anjikarĩtie na akamenyerera. Na atĩrĩrĩ, nĩ ndĩte ngahũna, iruga rĩrĩ ũraruga ũtukũ gwaku Saitani ndikũrĩa. Bwana asifiwe sana. Iruga rĩrĩ ũraharĩrĩria andũ a Ngai sitaki. Ndikwenda thamaki ciaku, ndikwenda nyama ciaku, ndikwenda mafoga maku daimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ mwambĩrĩria wa wĩra, ona ndigũkorwo nyongereire kiro haha ũkũraiha ndiĩkĩraiha rĩngĩ, no njĩkĩire kĩratũ kĩraihu, no ndiĩkorwo nyongereire kiro kana ndutĩte. Wĩra ũrĩa ambĩrĩirie ekũũrĩkia mũkĩonagĩra, ekũũrĩkia mũkĩiguagĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ona mũtikorwo mũthiĩte kũndũ. Ũguo ikarai mwĩiguĩte ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na tũririkanage gũtheria kĩrĩa tũrarĩa na kĩrĩa tũranyua, na kũregana na irio cia daimono, na kũregana na irio cia Saitani. Na Ngai atũiguĩrĩre tha. Tareke tũcoke na thutha hanini tũrore maandĩko macio twaheo nĩ mwarĩ wa Ithe witũ ma Danieli. Nĩ Danieli cigana? 1:8. Bwana asifiwe sana. Ibuku rĩa Danieli rĩkũ gũkũ andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũteithie mũno, na Ngai witũ atũhotanĩre mũno, na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩnjĩrwo nĩ page kĩndĩ ũtinda ngĩetha, ona ndona 1:8. Ona humbũririo rĩa mbere. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome. Nayo mĩaka ĩrĩa mũthamaki atuĩte ya gũkamatwara kũu nyũmba yake thĩinĩ ya thirarĩ, mũnene ũcio wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki agĩkĩmatwara harĩ Nebukadinezaru. Nake mũthamaki agĩkĩrĩanĩra nao, no rĩrĩ thĩinĩ wao othe hationekire mũndũ ona ũmwe ũtariĩ ta Danieli na Hanania, Mishaeli na Azaria. Na tondũ ũcio magĩthurwo agũikaranagia na mũthamaki mamũtungatĩre, na gwĩtuĩka atĩ maũndũ mothe marĩa mũthamaki amoragia makoniĩ ũũgĩ na ũmenyo maũndũ-rĩ, andũ acio magĩkorwo makĩrĩte ago othe, ona aragũri othe arĩa marĩ bũrũri ũcio athamakaga ta maita 10. Nake Danieli agĩgĩtũũra aikarĩte kuo o nginya mwaka wa mbere ũrĩa Kurusu akorirwo athamakĩte. Mwathani arogocwo. Ndĩ haha 19. Nake mũthamaki agĩkĩrĩanĩra nao, na rĩrĩ thĩinĩ wao othe hationekire mũndũ ona ũmwe ũtariĩ ta Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Na tondũ ũcio magĩthurwo agũikaranagia na mũthamaki mamũtungatĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Metha imwe nĩ tũgũthenga thĩinĩ wacio. Tarekei ndĩmwĩre, nĩ tũgũthenga thĩinĩ wa metha-inĩ imwe, na nĩ njũĩ aingĩ anyu-rĩ marutaga wĩra metha-inĩ icio cia nene. Ndinakwĩra ũcitiganie,
ndinakwĩra ũtige wĩra, ndinakwĩra wage kũrĩa kana kũnyua, no nĩ wega gũtherithia kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua. Ndakũhe ũhoro wa rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. Ũthamaki wa Saitani nĩ warahũkĩte na ũgathondeka njĩra ya kũrugĩra andũ a Ngai maruga manene rĩrĩa makomete makerigwo. No Ngai nĩ egũtũteithia, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ egũtũririkana. Metha ona yarwo, ndũgetĩkĩre kũrĩanĩra, kũnyuanĩra hamwe na ndaimono. Nĩ ũhoro mũritũ, no wage gũtaũkĩka ũmũthĩ kana hihi rũciũ, no rĩrĩa ũkũgerera thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio, Ngai nĩ arĩtũma ũwone kĩroto-inĩ, na nĩ ũkũigua mũgambo ũyũ wĩ kĩroto-inĩ. Nĩ ũkũigua mũgambo ũyũ hĩndĩ ĩyo ũkomete ũkerigwo, nĩ wakanirio kũrĩa maruga maya. Nĩ ũgwĩkora wĩ mathiko-inĩ, ũgekora ũrĩ ũhiki-inĩ, ũgekora ũrĩ guest together, no nĩ ũkũigua mũgambo ũyũ tondũ nĩ mũgambo wa Ngai, na nĩ mũgambo Ngai arenda andũ ake maigue na mamenye. Ũguo ona rĩrĩa ũkomete ũkerigwo, ona rĩrĩa ũkomete ũkaga kwĩmenya, nĩ ndona nĩ ndanyita hau, ũkaga kwĩmenya, Ngai witũ nĩ arĩtũmaga mũgambo ũcio ũkũnyite na ũthikĩrĩrie na ũtaũkwo nĩ atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ ndanyita na maũndũ macio mothe nĩ maratwarana. Ũguo nĩ kũrĩ na ũthamaki ũharĩrĩirio wa irio cia nda. Na ũthamaki wa irio cia nda, Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩho ngwendaga gũcoka mwena ũyũ ũngĩ, na kiugo gĩothe tugaga nĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na kiugo gĩothe nĩ kĩa Mwathani. Na tondũ tũraria ũhoro wa metha iria ikwarwo ciarĩirwo ũthamaki-inĩ wa nduma, hĩndĩ ya kũrĩanĩra na kũnyuanĩra, ariũ na aarĩ ithe witũ, ikaraga wĩiguĩte na wĩikaraga wĩmenyete. Tũkwambĩrĩria hau 7 nĩgetha andũ a Ngai manyite. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ũigue mũgambo ũyũ. Nĩ mũgambo mũhũthũ mũno, nĩ mũgambo ũkũritũha thutha. Ta rĩu ngĩciria ũhoro wa kĩgeranio kĩa irio, ti andũ aingĩ mahĩtũkaga. Ta reke ngwĩre, andũ aingĩ manatara igeranio cia ũmaraya, ũtharia, ũici, no ndũrĩ wetarĩra kĩgeranio-inĩ kĩa irio ũkĩgerio na irio cia nda. Kĩgeranio kĩa irio kĩgũagwo na mũndũ akongerera. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũhũthĩre andũ arĩa makoragwo magĩrĩa special diet. Nĩ anyinyi mũno mahotaga gwĩkinya. Andũ arĩa marĩaga special diet nĩ anyinyi mũno mahotaga gwĩkinya. Na ndiroiga nĩ ũru, no kĩgeranio kĩa irio nĩ andũ anyinyi mũno mahĩtũkaga. Nĩ ũkoraga wathiĩ handũ iruga-inĩ, wakora we ndũkĩrĩaga tũwaru ta niĩ. Niĩ ndirĩaga waru, ndikanoke gwaku ũhe waru cia mũkarango kana ũhe waru cia gũkimwo. Ona ingĩkorwo ngĩkua nĩ ng'aragu, ndiendete waru na ndirĩaga. Nĩo nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ nĩ kũhingĩrwo, rĩngĩ nĩ kwĩhingĩra, na rĩngĩ nĩ kĩndũ gĩgũthũkagĩra. Ũkaremwo nĩ kwĩgirĩrĩria. Ta rĩu kĩndũ ta nyama, ona athuri ingĩ arĩa marwaraga gout na atumia, ũkoraga mũndũ ũcio nĩ aragirio nyama, ona nĩ aimbaga magũrũ mũno, aimbaga nginya gũkũ arĩa na ndwara gũkũ na magũrũ, ona ndahotaga gũthiĩ. No akora handũ iracinwo ũkona itire mata,
tondu kigeranio kia irio andu aingi ni magũaga. Onawe wanekora handu wihingite kuria na kunyua ukoiga nie ndikuria na ndikunyua, nie ndikuria na ndikunyua. Hi ukagererio handu mukawa-ini ni murataguo, hakamba hakahituka mundu uguo na ngima na managu, gucoka uguo ningi ukona ni cabaci na stew, ukamberia kwaria riu gitagwo ni mata ni urire, ukaigua kunugite kanyama ka fry na kachumbari, ni hindi wihingite wi thiko ya keri, ukoiga kiagiria tunini ni guthi kurikiriria mucii, ni Ngai ni ku understand. Andu aingi ni magũaga muno kigeranio kia irio, na nie riria roho wa Ngai andeithirie uhoro wa prayer and fasting, ni ndanoticire ni ya maundu maingi muno, na ni wega kwehereria andu magerio. Na ni uwi prayer and fasting andu aingi haha mangiumbura haha matirikagia tau hari hindi tuingirite mahoya-ini mutumia umwe akihura thimu akinjira nie ndigitie hanini ngue reke ndie riu tondu ni ngukua, ndigitie hani nginya ngitheka, na tondu for one ni mutumia mukuru. Ngimwira wahoya mathaa maigana, akijia ni ndahoya thiku 2 mathaa 24 itekunyua, ngimwira hingura narua. Bwana asifiwe sana. Netikiti uguo ndamwira niguo hingura narua, urie kanyamu maundu macio andu aingi ni magũaga magerio-ini. Nũngĩ ni mundu uratobora mathaa 12 mathaa 24 mathaa 72 atekuria na atekunyua, thiko ya mbere, thiko ya keri, ya gatatu na ya gatano, agathi uguo nginya thiko 21, thiko 10, thiko 7, thiko 3, ena ngwataniro na Ngai. No andu aingi reke ndiikie ho, no ni ndikire ndagwa mutego-ini ucio, ni tugũaga mutego-ini wa irio. Bwana asifiwe sana. Na haha mumbure ariu na ithe witu, mumbure biũ. Riu ta njĩra atiriri, uragwa kigeranio kia irio ukiiguaga yutekwigua, wona ici ni nyama, ona ari kiroto-ini kwanja witagia mbaru nengi, no kuigua urutirwo Ngai wi muthuri wa kiama wambe urie gakai. Ngai witu ni atuteithie. Uguo ni tukuingira kigeranio-ini kia irio, na Ngai ni egututeithia tuhituke ariu na ithe witu, tondu rĩngĩ ona arĩa theithi Ngai mareheirwo mĩrimũ ni ngoma, nigetha matikahote kuhoya na matikahote kuhinga kuria na kunyua. Bwana asifiwe sana. Ni wega kumenya na gutaũkwo, tutaraga mehia, umaraya, utharia, uici, kumena mundu na maitho, no tutitaraga. Hari mundu wiho murata wakwa wanjirire ni ambata kirima na thie thiko 7, ngimwira mundu ndatindaga akiuga thiko ici andu ni magimare, ona wi mahoya-ini tiga kureka amenye, tondu niguo mandiko moigaga, tareke ituhuthire kiugo kia Ngai uria kiagiriire, ati riria mukuhoya mutigage guikara ta hinga, niguo Mathayo yugaga. Bwana asifiwe sana. Mutigage guikara ta hinga, tondu hinga ri ni cigwateire mucara wacio. Maikaraga nginya maikaraga ũũ, nĩwamenya nĩ twambatĩte kĩrĩma,
Tarita wicirie kirima kiria kiambatagwo kia Ramadhani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. No tũtikonfesaga mehia ma kũrĩa rĩrĩa tugĩte nĩ tũrambata kĩrĩma. Na rĩrĩa tuohigire ũguo nĩkĩo wonire twerana na mũtumia wakwa, we tareke tũhingũrĩre andũ aya ona twĩ mahoya makarĩa na makanyua kanyamũ kanini, tondũ Ngai ndangĩaga kũigua mahoya maitũ. Ithirona marehinga magakua nigetha higo irutanio na mara na nyeni citwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhigie ariũ na ithe witũ. He mũndũ mwe watũhũrire thimũ agĩtũria atĩrĩrĩ, mũroiga nĩ prayer fasting na nĩ mũranyua cai na nĩ mũrarĩa kamũgate kanitha mũgima. Ngĩmera hinya ndũhananaga. Ndigũkuithia andũ mũgogo ũtarĩ wao. Nĩ kũrĩ arĩa mathurĩtwo na makamũrwo. Israeli tirĩothe rĩambataga kĩrĩma-inĩ nĩ Musa. Bwana asifiwe sana. Nĩ Musa gathiĩ akahoya 40 days and 40 nights. Arutwo Johana tiothe mathiaga kũrĩa ũkĩ wa hako. Tiothe mathiaga gũtũrio nĩ ũkĩ wa ngoma. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ atũiguĩrĩra tha. Ngai akĩkũhotithia we manage prayer fasting yaku nĩ njega. Mũthuri ũcio mũrata wakwa ambatire akĩnjĩra thiĩ thikũ anga ciarĩ 21. Nĩngũria Reverend ndirikania ciarĩ cigana. Ngĩmwĩra mũrũ ithe witũ mũndũ ndatinda agĩtangatha agĩthiĩ mahoya. Ndũĩ ndakĩambata kĩrĩma. Ndũĩ niĩ nĩ gũthiĩ rĩu nĩ gũthiĩ. Ngĩra Reverend ũyũ ndetobora. Mweterere thutha thikũ igĩrĩ. Nĩ ndaikũrũka nĩ ndetwo mũciĩ. Ngakohana ona ndarĩa kanyamũ nĩ ndarĩa kanyama haha kĩkopi na gakima na kacumbari. Rĩu tanjĩragia atĩrĩrĩ, irio ti andũ aingĩ mahĩtũkaga kĩgeranio kĩa irio, na gũtiona gwahonoki ta mahĩtĩtie nĩ kũgwa kĩgeranio kĩa irio. No igũrũ nĩ rĩandĩkaga woigua ũrambata mathaa 12 hingia na ndũkanehe mathaa maingĩ tondũ andũ nĩ marehe. Ndũkanathiĩ rũgendo tondũ nĩ rũrathiĩ. Ariũ na ithe witũ, reke tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 1:7. Nake mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmatua marĩtwa mangĩ. Danieli akĩmũtua Beliteshazaru, nake Hanania akĩmũtua Shadraka, nake Mishael akĩmũtua Meshaka, ona Azaria akĩmũtua Abednego. No rĩrĩ Danieli agĩtua na ngoro yake atĩ ndagetĩkĩra gwĩthahia na irio icio cia mũthamaki ona kana ndibei yake ĩyo anyuaga. Tondũ ũcio agĩthiĩ harĩ mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmũthaitha atĩ etĩkĩrio gũthema gwĩthahia kũu. Na rĩrĩ Ngai agĩtũma Danieli etĩkĩrĩke nĩ mũnene ũcio na iguĩrwo tha nĩwe. Nake mũnene ũcio wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩra Danieli atĩrĩ, nĩ ndĩretigĩra mwathi wakwa mũthamaki ũcio ũtuĩte atĩ mũheagwo irio icio cianyu ona ndibei ĩyo. Hihi egũkĩmuona mũrĩ ahĩnju ũthiũ gũkĩra andũ arĩa angĩ arika rĩanyu nĩ ũndũ kĩ? Nĩ rika rĩathiĩ gũcindana kũnora na kũrĩa irio cia mũthamaki. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Danieli akĩhoya agĩthaithana akiuga etĩkĩrio na etĩkĩrĩke kwaga kũrĩa irio iria tondũ nĩ ikũmũthahia. Nake mũnene wa iruga kana senior chef aramwĩra nĩ ũkuoneka wĩ mũhĩnju ũthiũ gũkĩra na kĩa rika rĩaku. Ũguo rĩ mũthamaki nĩ ekũrigwo atĩrĩrĩ, wahĩnja nĩkĩ? Wĩ kwa mũthamaki, kwĩna irio nyingĩ, maũndũ mothe nĩ mega, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnora na ciumia 2 wĩ kwa mũthamaki. Ũndũ ũcio ũkamũtanga mũno. No akiuga ehererio ndakae gwĩthahia na ndakae gũthaha. No mũnene ũcio tondũ nĩ endete Danieli
ndani agetikirika. Bwana asifiwe sana. Uguo uhoro wa irio ari na ri ithe witu tutionaga tari mehia na tutionaga tari undu tugite ni tuhinga kuria na kunywa na tugacoka tugakora ni twahingura na nikio wendagwo ugathagathaga andu twi mahoya-ini no ni turi nyuaga gacai na kamugate rugendo rukiambiriria ri thagathaga andu hindi yo ndukoragwo gitwirwo mwathani arogocwo no ngimera ni dry fasting thiku 30 thiku 40 we mucoke murire gatagate ningi ni bara mwathani arotuiguirira tha. So uguo uhoro wa irio ni umenyerero, uhoro wa irio ari na rithe witu ni umenyerero, uhoro wa andu guikara meiguite uguo niguo turabatara muno. Bwana asifiwe sana. Ngakena na ngera Ngai ni tondu ni mwathikiriria na ni mwaigua na ndona haha andu mara confess ameredirango makiuga hau no Ngai atuteithirie hau andu aingi ni agu reke inde mwire no riria mutoiri mutioragio no ruto ni mumenyete ni gwathwo mugwathwo abatai kirima korwo imwe mahoya-ini prayer and fasting no fast na njira ya roho mutheru wa Ngai eguguteithia ndugatongorio ni mwiri ndugatongorio ni mundu tongorio ni roho mutheru wa Ngai no kiambiriria rugendo ri uria woiga niguo iguru riandikaga ni kwambata kirima ya thiku 7 no rucini ni ndinyuaga cai na kajuisi na ndiria kamugate thaa 7 nganyua karia nuthu ngirathi thaa 10 ngaria ga snack na gacai. Bwana asifiwe sana. Ukebangira we niwe ukwibangira na mahoya maria Ngai egututeithia twambiririe ni maku niwe ukwimanejera na ndukeyende ndugatongorio ni mukoroko na ndukeyende tondu turathie twi ngwataniro mwathani arogocwo na ti umuthi turambiririe ati tondu ndari uhoro ucio asa riria ringi tukubanga uhoro wa mahoya ono ngibangira mahoya ndagika-ini na ithaa riri wibangire ndukurio ni mundu no ndugatongorio ni mukoroko waigua kiuga ati hi ni kwenda kuria gacabaci kamwe ni kwenda kuongerera kandu kamenya ucio ni roho wa mukoroko wambiriria gugukora uria gatuna tawe na githe nduria gatuna tucabaci tuna urorekana ni ukuria toiga ati ritareke ndie kamwe waigua ngoro igikwira iria mwiri ugikwira ria kangi ongerera twiri menya ucio ni roho wa mukoroko unyua cai gathamo cikagima wakorwo nyua cai gathamo cikagima ri ndukinyue gakombe kamwe this time round wakinyihia waigua ngoro irakwira ai nyua gothe kakwina ki ukamenya ucio ni roho wa mukoroko wambiriria gugucema taturiini mwiri waku kwaga kuria muno niui ihinda ni ikinyu andu marahuke mahoe wona Ngai akira Elija ukirorie no nyue tondu rugendo ruria rwi mbere ni ruritu rugendo tari ni kuhindire hingaga nginya thiku 40 diikaraga mieri 3 itabatite kirima thiku 21 ona thiku 3 ndiaririkanaga ni kwihinga ndihingite thiku 3 ni ndiaririkanaga ni kwihinga ndihingite thiku 7 nicio ndambagiriria kuigua tari ngirikiriria thiku ya 7 tari hindi ndirenda kwihinga Ngai tha ciake ni nyingi muno hindi yo ni ukagegathenga hindi yo ni ukagegathenga ugakorwo ngirisi irari na ya thiku 3 irathie thengete irari na ya thiku 7 thiage thengete irari na ya thiku 21 irathie thengete ugekora ningi ni waingira urutani-ini ungi. Bwana asifiwe sana. Uguo ni Ngai ututwaraga level kwa level ona we kuhinde wehingaga ugakora ni urahota kwihinga thiku 3 na ndurorio ni mundu
nĩ kũrĩ angĩ matarĩ mehinga marutire ira makiuga mehingira kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ aragĩa na hinya na agakena mũno, nĩ atoria mathaa 12 agakena mũno. Iyo nĩ hau nĩho hinya wake ũkinyĩte. Nĩ atoria mathaa 24, ũcio hau nĩho hinya wake ũkinyĩte. Nĩ ndakenirio nĩ mũtumia ũcio atĩ ndakĩria mathaa 24 ndaigua niĩ nĩ ngũkua, ndigĩtie hane ngue. Ngĩmwĩra handũ ho gĩkue twĩhĩrie Ngai rĩ, hingũra ũrĩa no niĩ. Mwathani arogocwo, tondũ ũkoragwo arĩ ũrutani ũtarĩ wa kwĩgũma, ũkoragwo arĩ ũrutani ũtarĩ wa kwĩhinyĩrĩria, ũkoragwo arĩ ũrutani wa Ngai. Na Ngai rĩ ndahatagĩrĩria kĩrĩndĩ gĩake. Ngai nĩ gũthara atharaga kĩrĩndĩ gĩake. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ, na Ngai nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ũguo nĩ waigua na nĩ wanyita na nĩ waerewa mũno atĩ irio ici tũrarĩa na tũranyua o ta icio ikũbĩkwo nĩ ndaimono irugĩrwo gwa Saitani cia maheni, ũkarehera rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ikara wĩiguĩte na wikare wĩmenyete na wikare wĩtaũkĩtwo. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Jeremia. Ayure jamba
utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wacio marandũmĩra message. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũhotithia maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo ndĩ njatha-inĩ Ngai ahotithia kuma gĩthaa gĩa thaa 4 na ndiekinyia thaa 7. Ũguo nĩ ngũkorwo ndĩ kuo mathaa merĩ, ira ndinahota gũkinya kuo, nĩ ndĩragĩire na ageni aingĩ mũno na ndũngĩtigania andũ a Ngai nĩ mendaga gũthikĩrĩria ũrĩa maroiga ona magũkorete harĩ ũrĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩwe wamũraga mahinda na mathaa. Ũguo nĩ ndĩramenya ũmũthĩ kuma thaa 4 wakinya thaa 7 na ndagĩka 10 ndũgatinde ũkĩnegena atĩ ũkire wanjaga. Ngoragwo ngĩruta wĩra na mathaa marĩa Ngai ahotithĩtie na nĩ mathaa manyinyi mũno na wĩra nĩ mũingĩ, na ũngĩaga kũgayania haha na haha na haha na haha na harĩa hangĩ no haritũhaga. Na ningĩ ũmũthĩ noguo tũkoragwo, ũmũthĩ nĩ Wednesday, nĩguo tũkoragwo kũrĩa kwa Jambo Radio. Ngai witũ arokĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Na ndikũririkanĩte. Ũguo wĩra no mũingĩ na no tũkĩendaga gũkĩbanga ũrĩa Ngai atũhotithĩtie. Na thaa icio 4 nĩ ndĩramenya nĩ ngũkorwo ndĩ kũu na nĩ ngũkorwo ngĩona andũ erĩ atatũ na ngũkorwo ngiuma kuo thaa 6:30 hihi kwahotekeka. Ũguo no ndagĩka nyinyi. Na nditĩragio ũndũ ũrĩa ngũbangĩte atĩ tondũ nĩ woka thaa 7 na ndagĩka 10 nĩwe ũcereirwo, niĩ ndigũcereirwo. Ũguo wacererwo ndũgathũkie wĩra ũcio ũngĩ, weterere rũciũ. Nyũmba ya ũthamaki ĩngĩaga watho, andũ arĩa mamĩũĩ nĩ aingĩ, andũ arĩa mamĩkararagia nĩ aingĩ, andũ arĩa mamĩnegenagĩra nĩ aingĩ. Ũguo nĩ wega kũgayana na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 25 na nĩ twathomire nawe kamũra-inĩ ga 31 na nĩho ngwenda tũcoke thutha hani
nigetha tuingire 32 nigetha nguririkanie haria twatigiriire. Ndumiriri iyo ya irio ni ndona andu nimamicomment muno na ni njui andu nimekuohoka tondu andu aya nimendete Ngai. Ona andu makihingicwo niguo tureranaga na Reverend Lecho. Andu mahingicagwo tondu nimendete Ngai na andu nimendete Ngai. Onawe wi hau tondu niwendete Ngai. Bwana asifiwe sana. No tugagikora ni tugwiriire moko-ini ma andu aria mari na uhinga ta wa ici. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Jeremia 25:31, inegene riu rigakinya o ituri-ini cia thi. Inegene riu ni undu Jehova ena ngarari na nduriri na akagia na cira na andu othe. Nao aria aganu ni kuneana akamaneana maninwo na ruhiu rwa njora. Uguo niguo Jehova ekuga. Ngai turekere, Ngai tuiguirire tha. Ndugakorwo ni ni uranegenera, ndugakorwo ni athuri aya uranegenera kana atumia aya, anake aya na iritu kigongona giki. Ngai ndugakorwo ni uranegenera. Ngai witu ni mwihokeku. Inegene riri rironeka niki ria Ngai. Inegene riri ria Ngai rironeka niki ati inegene riu rigakinya o ituri-ini ciothe cia thi. O ituri-ini cia thi. Bwana asifiwe sana. Tacoka na thutha hanini thiini wa Jeremia iyo 25 kamraini ka 30 uigue. Tondu ucio marathire mohoro maya mothe. Umere atiri Jehova agatharuma ari o kuu iguru na oigiririe na mugambo munene ari giikaro-ini giake kiria githeru muno, na atharumire ureithio wake na hinya muno, aanirire na mugambo munene muno ota andu aria marangaga thabibu ni undu wa andu othe aria maturaga thi. Tondu thino ni athaha, thino ni ehia, waganu wa thi ni waingiha ari na rithe witu. Andu mendaga kuria megukena, andu mendaga kuria mekugacira, no andu matiendaga kuria megukanio waganu. Andu matiendaga kuria mekwirwo mutikoine maathani 10 ma Ngai. Na maya maathani nimo matumite Jehova atharume, aanirire muno no igiririe muno tondu me kihihiro-ini kia ngano kana kia ndibei. Kihihiro-ini kia ndibei. Mwathani arogocwo. Tondu aroigiriria waganu uria wina kirindi, na koiga kirindi giki ni tondu wa waganu wakio ni gukineana agakineana kininwo na ruhiu rwa njora. Uguo niguo maandiko maroiga, noguo niguo Jehova ekuga. Thino waganu ni muingi, na ngimwira waganu waingiha uingiheire makanitha-ini. Waganu waingiha uingihite na ithuĩ ariithi, uingihite na atongoria makanitha. Maundu mangiona ni ukaigwo kamaka, ukarigwo kana no ng'ania, na ukambiriria gushout kuga tiguo na ndukoragwo ho. Ngai ni atuteithie na Ngai ni atuhe ugi, na ndakwirire wona ukamenya gitumi kia wone, na waigwo ukamenya gitumi kia uigue. No tiga kuhiuha kwaria we tondu wi muohore rurimi rwaku, tondu wi muohore meciria maku. Hindi imwe ningwira ndikanda ndaire uhoro ucio ndanawaria. Ni ndaingirire hindi ngiumira wira hari uguo
Hellslash opposite poster yo ihau twistage tugitugana na mutungatiri umwe na riari ria mbere na ni ndamuwi to twamitete nake kanitha kwa my sister Githurai, my little sister agikigegia imuroire witu tugikenanira tugikirutanira wira akijiro na ita watumwo kuri ni Ngai tondu ndire na tigiti ngĩiguithĩka ngoro-inĩ yakwa nĩ maheni na Ngai akĩndeithia ũguo nĩguo ekaga no mũrĩhĩre nĩ ũkuona ndagĩathwo nĩ Ngai githĩ tingĩathĩke tũgĩkĩingĩra kĩbathi hĩndĩ nĩ rĩa mabathi mage ndiũĩ kana thikũ ici no matengagĩrĩrwo magĩtengagĩrwo kang'eng'ana nĩgetha wone gĩtĩ na arũme nĩo mang'eng'anaga mũno gũkĩra atumia maikanagio na kũu nĩ arũme makarigwo kana arũme nĩ nyeni marathiĩ kũgũra kana nĩkĩ ndiũĩ nĩkĩ gwathiaga matiaheaga atumia nafasi mũtungatĩri ũrĩa tũgĩgĩikarania ena Bible tũgĩthiĩ nĩ ndiarĩ na Bible tũgĩthiĩ tũkĩaragia kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai e mwega ũrĩa Ngai ahonokanagia kũrĩa aya rũgano rwa kũrĩa Ngai amũrutĩte no Ngai nĩanjĩrĩ mũrĩhĩre no nĩ ũkũmũmenya hakĩgĩa mũndũ hau thutha ũtarĩ na mbeca njiganu na nĩ ũrĩa aruti a wĩra matatũ me matharau agĩkĩrwo anga ciathire hĩndĩ ĩyo no tũrathiĩ hĩndĩ ĩyo tũgĩtuĩka tũkĩigwo mũthaiga mũndũ ũcio ambe arutwo nĩgetha akĩhota kũrĩha mbeca cia matatũ mũtungatĩri tũikarĩte nake na Bible akiuga we ũraga kũrĩha ngari nĩ ya nyũkwa nĩ ya thoguo Saitani mũtharaba-inĩ njamba kũmũrora ndũkũgiria tũtwarwo na irumi ingĩ njũru na tiwe makanga na tiwe ndereba no arũrire kũrĩ biribiri kabiribiri karĩa getagwo kanũgũ arũrire gwĩ kabiribiri kau nginya nĩokĩra nena Bible akĩgucũrũkia mũndũ ũrĩa kĩrĩguo Ngai anjĩrire anyonie kĩ na niĩ ona ndoima kĩndũ aranjĩra ndoima kĩndũ nĩ ndĩmũrĩhĩire ciringi 25 no ciorĩ ena ciringi 10 agatiga ciringi 15 akĩrwo mũrute mũtumia ũkĩhoka athomire Bible thĩ wambia deal nake ngĩkira ngĩnyiha ngĩrĩkanga nĩ kũrĩhĩra mũndũ ũcio ciringi 15 ngiuga nĩ ngũmũrĩhĩra nĩ atige kũrutwo tugatĩke we mbeca ciaku nĩ cia gũthiĩ ũgĩitangaga kawe mũndũ wa Ngai ũhana atĩa ngĩrigwo atĩrĩ igithĩ ti ndĩmũrĩhĩire tigiti ngĩmũria mũndũ Mwathani arogocwo akiuga amen Saitani nĩ ahiũkaga ta rũheni nĩ ndathekire ngari-inĩ ĩyo mũno tondũ ningĩ nĩ ũndũ wa kũngenia nĩ ndĩkenagĩra we nĩ kũrĩhĩrwo arĩhĩirwo nĩ ona mũrũ wa ithe ũngĩ ũtakinyĩtie mbeca nĩ arega arĩhĩrwo na nĩ amũruma irumi njũru mũno mwanake ũcio tondũ arĩ mwanake okire akĩnjĩra he namba ciaku cia thimũ niĩ ndinamenya kũrĩa mbeca ciakwa ciũrĩire nyuma na ciringi anga cigana ndiũĩ ndinamenya he namba ciaku cia thimũ ngĩma ndũkamake akĩnjĩra ĩhĩhe kũndĩhĩra ciringi icio 15
weka undu very genuine ni ndakorwo na thina wakwa kuriha mbeca nduri wariganirwo ndiri ndaga ukoite kuriha mbeca cia ngari ngimuhe namba akijira ndigukuhurira umuthi no ni ngukuhurira thutha wa thikũ 2 kana 3 na Ngai akurathime muno na Ngai akuongerere ingi tondu nie ti mbeca itoima no ndiramenya kuria kana ni kuyucirwo kana ni atia na ndiregaga kuriha ngari no cio tiguo mutugo wako mutugateria kiikia kana ni wa mutugo ucio ni wa nyokwa ndafocirwo guthama giti-ini kiu tondu riri ugutaranirio hamwe na andu aria aganu korwo ngari iyo Ngai ni aming'auranirie ni tondu wa mugambo ucio na ningi akwiriirio hau na nikio iguaga maandiko moiga tiga kwĩyohania na arĩa matetekĩtio na ate ndafocirwo kũrũgama ngiuga reke ndũgame ũtungatĩri karari wiki na thutha wa thikũ 3 mwanake ũcio nĩ ahũrire thimũ akĩnjũria wĩ mwega ĩndĩ mwega nĩ wandirikana ngama ndingĩkũririkana nĩ niĩ ũrĩa warĩhire ciringi 15 na no nyende tuonane tukirĩe karaji ngiriguru ciringi 15 nĩ cigũtũma atinde akĩgia akũrĩre raji na raji rĩtwa kĩrĩaga yathate hĩndĩ ĩyo rĩtwa wabici akĩnjĩra ũkatuna ndũkarege ngora mũkawa-inĩ fulani ngĩmenya nĩ ngũthiĩ akĩnjĩra niĩ rĩ mweri ũcio wonire ndagerera maũndũ-inĩ macio na mbarĩo ndahũragwo rĩ nĩguo ndakorirwo ndona wĩra ona tigiti ndarĩhagĩrwo nĩ my aunt ndaikara kwa my aunt ngoragwo ndĩ jaji igoti-inĩ rĩrĩ rĩa high court gũkũ Nairobi na ũke wabici umenye wabici tumenyane te jaji jaji utarĩ na ciringi 10 na cigana tondu akoretwo na wĩra onokorwo nĩ agĩthamire na nĩ arutangire wĩra we agĩcoka agĩgĩthiĩ na kũu rũgũrũ rwa ndege ti rũgũrũ rwa ngari nĩ harĩ rũgũrũ rwa ngari na rũgũrũ rwa ndege agĩthiĩ rũgũrũ rwa ndege gwĩtũria nakũu mwathani arogocwo na ndiagire kesi ĩmwe kana 2 ndamũnengerire no ũhoro ũcio ũgathira ndukananyarare mũndũ tondu nĩ wamuona ũrĩa ahana ndukanahũthie mũndũ tondu nĩ wamuona ũrĩa atariĩ Ngai ũrĩa twendete ti wa gũtĩĩra andũ maũthĩ mwathani arogocwo ngĩmenya andũ ta aya nĩo matũmaga marakara ma Ngai mambũrũrũke nĩ ahunjagia mbathi-inĩ na mbathi-inĩ icio no ciararumanĩra mbathi-inĩ icio no ciaroiga andũ marutwo nja ngari ti ya nyina na nĩma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha waigua Ngai akiuga nĩ ekũmaneana na rũhiũ rwa njora maninwo na rũhiũ rwa njora ũguo nĩguo Jehova egwĩka tigaga gũtuĩka mũndũ wa kũiyũria irumi rũrĩmĩ-inĩ rwaku na kũrĩa twanaruma na Ngai tũtekũmenya ũtũrekere kũrĩa twanarĩria andũ ũru na tũgathinĩkania andũ Ngai ũtũrekere to tũrĩ andũ tũcambithĩtie rĩtwa rĩrĩ tũkagĩra rĩtwa rĩa Ngai kĩene na nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai arakare ariũ na ithe witũ Ngai arakarĩte nĩ tondũ wa kwagĩra rĩtwa rĩrĩ kĩene ndamwĩrire kanitha kĩgongona-inĩ nĩ irima rĩkuo rĩa kũrutĩra andũ sacrifice mũkĩona ta itaramenya ũrĩa ndĩroiga no Ngai angĩguũria ũndũ nĩ Ngai ũkoragwo aguũrĩtie na Ngai ndahithaga andũ ake ndundu ngĩmwĩra kĩgongona gĩkĩ
igongona iria andũ maratengerera nĩ irima rĩa kũrutĩra ciana sacrifice, nĩ irima rĩa kũrutĩra ciana, athuri, atumia sacrifice. Na ngĩmwĩra ũguo, no kwĩna irima rĩa kũninĩra andũ a Ngai nĩkuo andũ maratengerera, nĩkuo kũroneka ta kwĩna ũhotani. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũgeria nginya na kuoha rũrĩmĩ rwake. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩnyihia, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo. Mwathani arogocwo, tondũ Jehova nĩtũmũrakarĩtie, nĩtũrakarĩtie Ngai, nĩtumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, nĩtwĩhĩtie Jehova na tũkamũkararia. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no gũthiĩ stage ĩyo, the following day ngakora mũhunjia ũrĩa akangeithia Mwathani agocwo, ngarigwo atĩrĩrĩ, to nĩ mbere ya andũ nĩnguga amen, ngiuga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa arombarara mũno, no ndingĩruta ũira wa Ngai waku. Na ndaririe rĩngĩ ngĩmwĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa na ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie arombarara mũno. Bwana asifiwe sana. Ngira Ngai ngĩhereria mũndũ ũyũ stage, ndigatũnganage nake, tondũ mũrĩonekaga rĩu mwĩ nake mũgĩtheka, alafu andũ makĩhĩtũka hau hĩndĩ ĩyo mũrarutanĩra ũira, hakĩhĩtũka mũtumia. Mũhunjia nĩ ũrekire wega nĩ gũtũkirĩria mũndũ ũrĩa ũragiragia tũinũkio. We ũngĩka atĩ ti weherere andũ acio. We mũndũ wa Ngai, mũndũ ũrĩa ũragiragia tũinũke ũramũkũmire ikũma tũramaka, ngona nĩ kĩnyũrũri no ndaranasande nĩ kĩnyũrũri, nĩ kũnyũrũria aranyũrũrio. Na mũndũ ũcio wa Ngai rĩ, mena bishop ũcio wanyu hau, ũgwĩka atĩa ti wehere kahora, ũingĩre mũka ũcio wĩ hau hakuhĩ wambe ũnyue cai na indathi, mathaa mathiange, ũkore mũhunjia ũcio mũgũrũkie inũka. Bwana asifiwe sana. Heithia wĩra ũrĩa no ũraruta kũu ũrĩ gĩtĩo. Heithia rĩtwa rĩa Ngai witũ gĩtĩo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Heithia, Ngai nĩandeithie kũheithia nginya ona taitũ ĩno gĩtĩo. Mwathani arogocwo, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũtũmĩte Ngai arakare. Mĩkĩre ya maũndũ nĩ matũmĩte Ngai arakare. Ngai ekũneana andũ arĩa aganu, anabii aya a Mathara tũthomete ũhoro wao. Ngai amaneane maninwo na rũhiũ rwa njora, maninwo na rũhiũ rwa njora. Na ngĩmwĩra rĩti ihinda rĩa kũhoera andũ arĩa aganu, nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩhoera, nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo. Ona harĩ hĩndĩ ĩrĩkinya ũigue ndũkũhota kũhoera andũ arĩa magĩrĩire nĩ kũhoerwo. Tũtahota kuona igũrũ rĩa maka atĩ nĩ ũcio wagweta, no wagweta, no ũrahoera. Ĩĩ maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie thaithanĩrĩre mũndũ ng'ania na ng'ania. Saitani agateng'era, nĩ mũndũ waku wahoera ng'ania witũ. Mũndũ ng'ania rĩ, mũndũ waku rĩ, niwe wahoera ng'ania witũ, na tondũ nĩ mũndũ waku na nĩ akĩmwĩtĩria kĩrathimo rĩ, ndũkĩrathime ng'ania witũ. Na tondũ nĩ mũndũ waku rĩ, wahoera mũthuri ũyũ rĩ, na mũthuri ũyũ nĩ witũ rĩ, nĩ inyuĩ mũtamũĩ rĩ, ndũkĩrathime mũthuri ũyũ akĩrĩ ng'ania waku woiga, na nĩ umaga ciugo cia andũ aku thutha, ũkaritũhia rũgendo. Ngai witũ nĩ atũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩguo Saitani ekaga, Saitani akoragwo tũtegete nginya mĩario-inĩ. Ndathime andũ aya
na nĩ ahoi mĩhianano, nĩ aruti a magongona ma Saitani. Hoere kanitha ecahũre, na kanitha ũcio wa Kristo nĩguo mũthũkĩtie, mũkenja marima ma kũrutĩra andũ magongona. Wero ũrathime kanitha, nĩ mũndũ waku woiga kanitha ũrathimwo, na andũ aya moĩ ũyũ nĩ kanitha. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ akue mũtharaba wake, mũndũ nĩ akue mũrigo wake. Na niĩ ndibataraga ũteithio wa andũ, na nĩ njĩraga andũ, tondũ andũ magũkinyagia mbĩrĩra, magakũigĩrĩra mahũa. No ndakwĩra reke ngũthekie ngwĩre, ũkarora ndurama icio. Ihũa rĩkĩigĩrĩrwo rĩa ngoro, rĩigagĩrĩrwo na slow motion, kahora, rĩa thĩ, rĩa rafu, kahora. Mũndũ akoima hau, akegiria maithori, agathiĩ buffet-inĩ, akĩrĩa buffet. Ũkarigwo atĩ mũndũ ũyũ no ũrĩa ũkũrĩraga harĩa akĩiga mahũa, ariganĩrwo. Andũ a gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩkũhe kĩa bata tiga ihũa rĩa ngoro na rĩa mũtharaba rĩa kanitha. Agĩcoka kuma hau, harĩa gatheri-inĩ ka mathiko, kamũcere-inĩ, we nyokerera ndehera gatubia gatarĩ gacamu, nyuaga naironi, no ũcio wa naironi na wa ndubia nĩ matekũhotaga kũigĩrĩra ihũa, nĩ kũinaina. Tigana na andũ, wĩhoke Ngai. Wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra kĩrĩndĩ. Niĩ ndihokaga kĩrĩndĩ, na ingĩaga kĩndũ nĩguo ngwĩraga, ndingĩkondwo atĩ nĩgetha andũ makanyitĩrĩra. Ndũkananyitĩrĩre, nyitĩrĩra wĩra wa Ngai. We kwanja ũkĩnyendaga na ũtekũnyenda, mĩrĩani. Ũgwathwo nĩ Ngai, wagithio thayũ, mwĩna Njoki Rahabu, mwagithio thayũ, tondenda 20,000, tondenda milioni, mwagithio thayũ, mũgũtigĩra mwacirehe. Tondũ ndikwĩhoka andũ, tondũ andũ maroima njĩra-inĩ cia Ngai nĩgetha makenie kĩrĩndĩ. Andũ maroima wega-inĩ wa Ngai nĩgetha magathikwo wega, na gũgĩthikwo wega nĩ wega nĩ maandĩko. Tondũ kũherithio igĩtwo na mũndũ angĩkua rĩ, nage gũthikwo rĩ, atariĩ ta kĩhuno. No nĩ kũrĩ handũ andũ matangĩgũkĩria hau mbĩrĩra-inĩ, matingĩgũkĩria hau mbĩrĩra-inĩ. Ndĩrabatara Ngai, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndungata cia Ngai. Tigai kũinamĩrĩra kĩrĩndĩ, inamĩrĩrai Ngai, mũthaithanĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ, mũthaithanĩrĩre andũ aya. Ona maritũha, menya we wĩ wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ mũrakaru nĩ waganu wa anabii. Ngai nĩ mũrakanu nĩ waganu wa mapasta na mabishop, maarchbishop. Ngai njiguĩrĩra tha na ũndekere mawĩgie na mawaganu makwa. Ndigũconorithia wĩra waku, na kũrĩa ndĩũconorithĩtie ũndekere, nawe ndũkanjonorithie. Mwathani arogocwo. Nĩ tũiguana. Andũ aingĩ maitaga gũikĩra ikundi-inĩ cia mawaganu, tĩ nĩgetha rĩrĩa ũrĩgĩa na bata wone andũ a gwĩta, kũu nĩ kwĩhoka andũ, na mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Niĩ he mũthuri ũmwe wa gwitũ ndakũrire njũĩ, ndarĩ athiĩ bata wa mũndũ nginya na ũhiki, nginya na mathiko,
nĩ neighbor, nginya na mathiko ma baba witũ ndokire, ona mami witũ ndokire, kuma njiguaga ũguo, niĩ ndakũrire ndĩmũĩ ũguo, na mathiko make mokĩtwo andũ mone mũndũ tathiaga kũndũ kana nĩ egũthikwo, mokĩtwo tareke tũthi tũkone mũndũ ũcio nĩ amekũmũthika. We kwaihũrĩtwo andũ magĩũka, ona nĩ ũkire mathiko ma mũndũ tathiaga kũndũ. Nĩ njũkire kuona nĩ acio mekũmũthika, magĩthi kuona nĩ amegũikia tĩri, tĩri ũgĩikio no kĩigana mũthuri agĩthikwo. Amen. Tiga kũmaka, tiga kuma wega-inĩ wa Ngai nĩ andũ, ikara wega-inĩ wa Ngai, na ndũkarute wĩra ũyũ ũkenie mũndũ. Ruta wĩra ũyũ ũkenie ũrĩa wakũheire, na ũrute wĩra ũyũ ũkenie ũrĩa wagũtũmire, tondũ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wendi wa Ngai ta ũrĩa tũrainĩirwo nĩ ndungata ya Ngai, nĩ wendi wa Ngai tũkũhingia, tũgwĩka wendi wa Ngai, tũgwĩka ũrĩa Ngai arenda, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu andũ marenda kwĩnyitithania na andũ a mĩbango ya mĩcango, nĩgetha wagĩa na ũthoni, wagĩa nĩ ũthoni wakwa ũgoka ũkĩendaga na ũtekwenda. Amen. Ngĩthiĩ kũrenga kĩande, ũgoka kuona mũtungatĩri ũtathiaga mothoni na ũtathiaga mohiki, tuone ũthoni wake ũgũikara atĩa, ũkwanja ũgakinya tene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũgakinya tene. Tigai kwĩhoka andũ, mwĩhokei Ngai, mwĩhokei Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũrĩmi ga 32, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ũru ũkoima rũrĩrĩ-inĩ, haha thikĩrĩrie mũno, rũrĩrĩ-inĩ rũmwe ũkinyĩre rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ, nakĩo kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho kĩhuhũkanie kiumĩte ituri-inĩ cia thĩ o mĩthia-inĩ yakuo. Nao andũ arĩa moragithĩtio nĩ Jehova mũthenya ũcio magakorwo magwĩte thĩ kwarũma o gĩturi kĩmwe kĩayo o nginya kĩrĩa kĩngĩ. Matikarĩrĩrwo kana monganio ona kana mathikwo, magatuĩka o ta thumu gũkũ thĩ guothe. Woi, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndamwĩrire gĩkuũ nĩ kĩrekererie na gĩkuũ nĩ gĩkwamba kĩrigithie andũ. Ngĩkwĩra mũthuri arĩte ngemanaga hau, mwarĩ hau, mũriũ hau, mwana wa mũriũ hau, makaragwo tuothe. Bwana asifiwe sana. Rĩu Jeremia aratwĩra atĩ magatuĩka o ta thumu gũkũ thĩ guothe, tondũ rĩrĩ ona aya nĩ ega marona mũndũ wa kũmarogota, kwĩ hĩndĩ gũtekũhotekeka kũrogoteka cimba. Na ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hoera meciria maku na ngoro yaku, Ngai akũhe roho wa ũtaũku, Ngai akũhe discerning spirit, nĩgetha harĩa waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue ũgataũkwo, harĩa wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone na ũgataũkwo, ũkamenya we Ngai ũrĩa ũratungata nĩ ũrĩkũ, ũkamenya we kĩgongona-inĩ kĩrĩ ũrĩa gĩtariĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ andũ aingĩ ahonoku, nĩ njũĩ andũ moigaga kĩhonoko ti ũrimũ. Oi, Jesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, tiga gwĩ comfort.
muiguathana muhoreri ciugo icio nĩ igũgũcokerera na nĩ ũgũcitaũrĩrwo wega maitho-inĩ maku, nĩ ũgũcitaũrĩrwo wega matũ-inĩ maku, nĩ ũgũcitaũrĩrwo wega kanua-inĩ gaku gatumĩtwo na cindano ĩrĩa nene ũremetwo nĩ kwaria, ũkoiga ici ngario kũrũ citumĩtwo, ndikoiga rĩngĩ ũhonokio ti ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Urenda tuhige tuke irabu-inĩ icio ciaku? Kuhiga nĩ gũka kĩrabu-inĩ kĩu gĩaku? Kuhiga nĩ gũka nyũmba-inĩ icio ciaku cia mawaganu? Nĩgetha tũtuĩke tũtirĩ akĩigu. Ũkĩrora ũguo rĩu wĩrona ndĩ mũritũ. Ũkĩrora andũ aya ũguo ũrona ta marĩ aritũ. Rĩu we wĩ mũritũ we. Rosemary Kamau we wĩ mũritũ. Mwena wa Ithira na Mary Kaguna na Jeff Ryan na Ina Nyaga military muri aritũ. Bwana asifiwe sana. Asa mũtirĩ haha nĩ kũrita, mwĩ haha nĩ kũhiga. Maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ magũthira, no maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ roho nĩ magũtũra. Ariũ na aarĩ witũ, atĩ ũru ũkoima rũrĩrĩ-inĩ rũmwe ũkinyĩre rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ mũciari ũrĩkũ ũtarĩ watetera mwana wake ekĩte ũru? Nĩ mũciari ũrĩkũ ũtarĩ watetera mwana wake ekĩte ũru? Mũciari atetagĩra mwana wake. Amen. Ona iyĩte makorobia ya ndũnyũ na akanyitwo namo, no nginya ũkue na mwana waku. Haya, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ũru ũkoima rũrĩrĩ-inĩ rũmwe ũkinyĩre rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Tareke twĩcirie ũhoro wa kĩhuhũkanio. Kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho, kĩhuhũkanio kiumĩte ituri-inĩ cia thĩ o mĩthia-inĩ yakĩo. Kĩhuhũkanio ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya kĩambĩrĩria kũhuhũkanio kiumaga ituri-inĩ harĩa mũthia-inĩ gĩgoka kĩhuhũkanĩtie 3 quarter gatagatĩ-inĩ nginya mũthia-inĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ta rĩu kwambĩrĩria kĩhuhũkanio kĩa makanitha, nĩ makanitha mothe mahuhũkanio. Caitani nĩ ona kanya kega ga kũnyitũkia makanitha, no ndwĩhota. Na andũ a ndaimono rĩu marahũkĩte mũno na makebanga mũno nĩ tondũ wa makanitha. Nĩ gũkua mũgũkua mũthikwo. Ũyũ wĩra nĩ wakuĩrĩirwo nĩ mwene. Ũyũ wĩra nĩ wakuĩrĩirwo nĩ Kristo wa Ngai. Na ndakũhete wĩra wa kũmanĩnji makanitha. We ndũrĩ pastor. Ndakũhete wĩra wa kũmanĩnji makanitha. We tiwe Paũlũ. Ndũrĩ handũ ũroneka wĩra-inĩ ũyũ. Na wĩra ũyũ ti gĩthomo. Wĩra ũyũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrutaga wĩra, ona ti ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga kũninithia nyũmba yaku. Tiga kũgirio gatuo nĩ ciana. Kĩhuhũkanio gĩũkaga gĩgathiĩ na rũhu, gĩgathiĩ na maratathi igũrũ, gĩgathiĩ na rũkũngũ. Kĩhuhũkanio ũkona kau nĩ gatambaya. He tũnyamũ tũrĩa twathondekagwo nĩ twathondekaga twĩ twana tũnini, ona mũthenya na tũkĩendwo twetagwo flying kite. Wakanyita karũrigi ũkona gathiĩte ũrĩa rũhuho rũrathiĩ. Tiga gũthiĩ ũrĩa rũhuho rũrathiĩ. We rũgama wega. Haha nĩ harĩa Ngai erire Ayubu, ta rũgama wega ta mũndũrũme Ayubu, ngĩkũũrie kĩũria nawe ũkĩnjokerie. Rĩu wĩ mũndũrũme piũ halisi. Nĩwe nyengeretwo mũthĩgi wa kũrĩithia kanitha wa Ngai. Jihadhari sana. Rũhuho rũtigoke, kĩhuhũkanio gĩtigoke. Kĩhuhũkanio kĩgũithie nyũmba yaku.
wonje wa mĩthemba yothe ũkũwona gwaku nyũmba, mĩrimũ ya mĩthemba yothe ũkamĩona gwaku nyũmba, ruo rwa mĩthemba yothe ũkaruona gwaku nyũmba. Nĩkĩ? Tondũ nĩ wĩtĩkĩrire kũhũthĩrwo nĩ rũhuho wambatio nĩ kĩhuhũkanio kĩnene. Ngai arogũteithia na ndeithie, ndĩrĩ ũmwe nĩ Ngai ũndeithie mũno, tondũ gĩkĩ kĩhuhũkanio rũhuho rũtitũraga, nĩ rũhũaga, nakĩo kĩrĩa kĩrĩra-inĩ gĩkagwa. Kĩrĩa gĩkwambatĩtio nĩ rũhuho rwathira no kũgwa kĩgũaga. Kĩrĩa rũhuho rĩgũtigĩte kĩa momora mũtigagwo mũgĩaka. Ta rĩu huho ta ici ikoragwo mabũrũri ma nanja, rũhuho njiguaga ngĩrwo rwĩtagwo tornado, angĩ mecikimania njĩra rwĩtagwo tornado, na Margaret nĩ mandaragĩria mũno ũhoro wa huho icio. Itikoragwo ci cia ngoma, ikoragwo ci cia kũririkania andũ nĩ kũrĩ mũraika wa rũhuho, nĩ kũrĩ mũraika wa maĩ. Ngai akoragwo arĩ o wĩra-inĩ wake. Na rĩrĩa kĩhuhũkanio kĩu gĩathira rĩ, ũkoraga andũ ningĩ nĩ mariganĩrwo, o kũrĩa kũramomoretwo ira rĩ, magathiĩ magakoka, tondũ ũguo nĩguo mũndũ ũmbĩtwo. Bwana asifiwe sana. Menyera ndũkae kwambatio nĩ rũhuho ũcoke ũgũithio thĩ, tondũ gũtigwo ũkĩrĩra wĩ wiki na ũkũrĩria nginya bamĩrĩ yaku, na nĩ ũru kũrĩria rũciaro rwaku nĩ ũndũ wa kwaga mbuguĩro, kwaga kũigua kiugo kĩa Ngai, kwaga gũtaũkwo nĩ maandĩko ma Ngai. We ndũngĩhota kũrũĩrĩra Ngai. Mbara ĩno tũroiga nĩ Ngai tũrarũĩrĩra rĩ, arũĩte tene na akamĩrĩkia mũtharaba-inĩ. Ithuĩ no kuga tugaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, ũhotani nĩ wonekane. O kanua tu, o ũguo tu, na kũgĩa na ũira mũnene tũnua-inĩ twitũ. Bwana asifiwe sana. Ũkagĩa na ũira mũnene, na ũira ũcio wagĩa naguo ũkahotana. Ũguo na ũira nĩ ũhotani, ũira nĩ ũhotani. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa ũru kuma rũrĩrĩ-inĩ rũmwe ũkinyĩre rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Maandĩko kĩrĩkanĩro kĩerũ, tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Jeremia, kĩrĩkanĩro kĩerũ kiugĩte o ũguo rũrĩrĩ nĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ, ndũrĩrĩ nĩ igokĩrĩra iria ingĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ndũgakorwo nĩwe ũkũhingia ũrathi ũyũ wa ũkabira, tondũ nĩ ũrathi wa ũkabira, na kwa ndũrataũkĩtwo taũkwo. Ũrathi wa ũkabira wĩ moko-inĩ ma atongoria aingĩ, nĩwe ũrahingia ũrathi. Kana tiguo maandĩko maroiga, kana marenda kuga atĩ atĩrĩrĩ, ũru ũkoima rũrĩrĩ-inĩ rũmwe ũkinyĩre rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ, we nĩwe ũgakorwo ũrutĩte ũru ũcio, we nĩwe ũgakorwo ũhandĩte ũkabira ũyũ. Ũguo we nĩwe ũrahingia ũrathi wa kiugo kĩa Ngai. Ngai ndangĩgũtigithĩria. Mwathani arogocwo mũno. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ona mathaa ma rũcinĩ no gũteng'era. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ, ũru ũkinyĩre rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũtigithũkania na ũru o wothe. Ngai arotũtigithũkania, Ngai arondigithũkania. Ndigakorwo nĩ niĩ ngũtũma ũrathi ũyũ hinge wa kũnyarara rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ, wa kũrekereria ũru ũkinyĩrĩre rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ, ngĩgeria kũgitĩra rũrĩrĩ rwakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ twerwo nĩ Mariko 13. Twathoma Jeremia
na twathoma kamũraini ga 32. Rũciũ tũtigagĩthoma kamũraini ga 33. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa mwokire monthly prayers. God bless you, na Ngai amũhotanĩre, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa we ũteaga mathaa maku, mahinda maku, ũkamacokanĩrĩria ũtugi-inĩ wa Ngai, nawe mathaa macio wonaga tarĩ gũte ũrate marĩ kumagĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha kiugo-inĩ gĩaku. Ngai tũririkane no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga indo ciao na mararuta indo ciao na marutĩte indo ciao. Marathime Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke ũtorania waku woneka. Nĩ marutaga nĩ tondũ wa kwenda, marutaga nĩ tondũ wa we kũmatha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twahoya kũirigĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. We mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra nĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi na mũthondeki, ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata, nĩanyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. We mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi,
we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua. Ni uhihinyite, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Sela malekodu Daudi agigotwa, wenewe ihiga rihonokero riake wamugereirie. Arĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwa mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua. Ni uhihinyite, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda.